Ndagĩka nini thutha wa thaa 9:30 cia mĩaraho nĩguo minista wa kĩgĩna Henry Rotich erekeire mwena wa mbunge gũtemania ithabu rĩa mahũthĩro ma mwaka wa kĩgĩna wa 2019 2020 rĩa mũigana wa ciringi tririoni 3.02, ndeto ĩrĩa ĩgwetereirwo na gĩthethũko nĩ a Kenya kuma kona ciothe. Bajeti ĩno ĩkĩarĩra mũthingi mũrũmu ũkinyanĩria wa itugĩ inya cia thirikari iria nĩ hamwe na ũgima wa mwĩrĩ, gũtigĩra kũrĩ na irio cia kũigana, ũthondeki wa indo, ũndũ ũmwe na waki wa nyũmba na barabara, na oho kũmũrĩka maũndũ ngũrani marĩa makoretwo magĩcokia ũtonga wa bũrũri na thutha. I have allocated approximately 450.9 billion to the Big Four plan drivers and their enablers. Gĩtugĩ kĩa ũgima wa mwĩrĩ na ũthondeki wa indo kana manufacturing ikĩgetha na gĩkabu kĩrĩa kĩnene. Gĩtugĩ gĩkĩ gĩa ũthondeki wa indo gĩkĩigĩrwo keheri-inĩ mabirioni ma mbeca iria ikũhũthĩka kũrurumũra imwe cia iganda iria ikoretwo ihererekeire gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũkũria ũtonga wa bũrũri na njĩra nene. In this budget, we have allocated a total of 1.1 billion for the development of textile and leather industrial park, Naivasha Industrial Park and cotton development subsidy. In addition, we have allocated 1.7 billion to support growth of SMEs in the manufacturing sector and 400 million to constituency industrial development centers. Ona gũtuĩka bajeti ya mwaka ũyũ ĩkuonekanaga ta ĩtarenderera mũkenya kumana na magoti matiganĩte marĩa magathĩkirwo ũmũthĩ, gũtinaga maũndũ merĩ matatũ marĩa Wanjikũ angĩrahĩra kumana na gũtamanio kwayo. The rapidly developing digital economy provides opportunities to boost our economic growth and create jobs. Therefore, we need to invest more in this area to boost literacy and digital skills. We also need to invest in digital infrastructure and improve access to affordable broadband connectivity. Ndũmĩrĩri ya Rotich nĩyonekanire kuoya mwerekera wa gwĩkĩra hinya rũhonge rwa ũngania wa magoti, naho gũtigĩrĩra mbeca iria thirikari yakomba nĩ ciahũthĩrwo na njĩra ĩgwete rĩrĩa Kenya mathiĩte na mbere gũkomerwo nĩ mũrigo wa mathirĩ. In addition to the expenditures measures that I have just enumerated, domestic revenue mobilization will be critical to helping us achieve our fiscal deficit targets. I will be coming back later in this budget statement to our proposed taxation measures that will make our tax system more efficient and strengthen our revenues. Narĩ njĩra ĩmwe ya kũhukia ungumania na gũtigĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩ kĩagitĩrwo na njĩra ĩgwete, honge iria ciĩhokeirwo wĩra ũyũ onacio nĩ igunĩkire na njĩra nene. Kamĩtĩ ya EACC ĩkĩamũkĩra ciringi birioni 2.9, wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ ciringi birioni 3, na rũhonge rwa DCI ciringi birioni 7.1. Kĩũria kĩrĩa gĩtigĩtwo mĩtwe-inĩ ya Kenya nĩ kũrĩa mbeca cia gũthinga mwanya ũkunderu wa ciringi birioni 607 bajeti-inĩ ĩno ikũrutwo. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.